gwikwo na aracoka arauga atiriri macukuru maingi ni maria me cukuru mahorerete aya maria manini ni motu matukite mekutwara ciana muciĩ araugire mathukuru 9,000 meoni mathukuru 3 no mo mekite atia mainukite na mamunditio mathukuru kana kugite na unarest ariu gwiciria utongoria uria wi bururi-ini na uria wi njari wahuranira kibori ova Roja one Moria Sudi arenda atia Sudi aiga atiriri it's high time. Yes. Yeah. It's high time. High time. Yeah. Na gwĩcia Sudi no nginya korwo nĩ arerĩte ũcio Bitok. 2 weeks. Yes, wewe. 2 weeks. Mambo yako tunaangalia bana. Erire rigathe 2 weeks. Akeheria twarwo gwa tourism nake wale uruma gwa tourism acokio gwa githomo na ritwa iritwe oral tour sio oral tour eto John somebody mpaka something Masai nafikiri ni Masai ole tour aga kindu ta kiu uguo tiranyita ritwa riake athoma guku mohoro-ini ri ngwĩcia ni tukumuine kahora riu nake ndi agiuke arore kana tondu kundu kou ambe amenye atiriri githomo kina thina let me tell you githomo ni gethomenye kina thina ri thini wa budget ino iguthomwo ri githomo kana ministry ya education iretetie kindu bilioni 700 cia githomo thini wa mwaka wa 2026-2027 ndi undu wa gutigirira ati githomo ni giatwarithio na njira igwete ndeto no yakinyira the budget committee na yacoka kuria gwi treasury mareheria bilioni 100 do you know what that means 100 billion. 100 billion. Yes. Do you know what that means? Watu wanacheza sana. Na timilioni. Turario wa billion. 100 billion. Yes. 100 billion. Itire. Besa icio, can I tell you the truth? Besa icio ni muciari uracoka muhuko tondu projections icio na maundu maria marekiritwo thiini wa budget-ini ni maundu mabatie kuhika ndori hingo ngiumona kuga ati uke wandike budget ati arimu ni marire agacoda na migate asa kiria kirari hau ni maundu maria mabatarainie thiini wa githomo na no nginya megutwarithio na mbere na no nginya mekuhingio koguo ri mwarimu egutigwo nake akira muciari atiriri riu tondu uguo niguo kuraikarire ri naguo niguo guguthie mbeca rĩu igua ciĩtagwo cia capitation. Go talk to teachers, they will tell you. Itire cia nginya ciĩ hamwe turaririe nawe muthenya ũngĩ ndĩrakwĩra thĩna ũrĩa ũkoretwo na arimũ arĩa makoragwo mena mathukuru marĩa metagia indo they procure either nĩ irio kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ wĩigue thĩna ũrĩa ũkoretwo atarĩ gũkira makiraga tondũ mũndũ nĩ arakĩenda agĩ safeguard kĩndũ gĩtagwo wĩra wake nĩ gũkira makiraga mena mathĩna. Rĩu tũraria ũhoro wa budget ya 2026-2027 uhoro uria wiho ni ati ministry iretetie bilioni 700 riu marakirwo ihi icio itingioneka reke tweherie bilioni 100 bilioni 100 ora cio thari mbeca nini 100 billion is not simple money. That's a lot tarua bemeja atiriri ndaiguite thirikari ino ni renda kuoya kindu gitagwo njohoro na njohoro eno renda kuoya ri irenda kumenyithania na housing levy na ni bilioni 150 no nyita 150 billion riu kirore hau no rore na kindu tureta bilioni 100 ile ciaretwo thini wa ministry ya githomo ndio nda tugwika no riu ri nguraga ni kwihoka Ngai tondu ndu wa mbere kuria iguru Sayuni gutiga kona degree gutiga kona mundu wa university kana mundu wa certificate kana diploma acha ithu tukikara tu mbere ya gaturume gutari githomo githomo ni maundu ma guku na tikuona na matathomaga ati matiria kwa Ngai na matituraga thino tondu ta hena mundu renda tutigathome tutikalathie kwa Ngai gwithia na memo because maundu mangi ni maundu kiriga riu ni makieheria PS Bitok
na bitoka handling yake ya ministry no ri ndirarigana kwa igana asa ndirarigana kwa igana no menye imite immigration no ningi waswapetwo nao na Kipsang na Berio Kipsang na mundu wetwo Berio riria aratuire handu hau ni aragerangagia we age mochoke ujuka kwina ngosti skuru alirikana unakaa ngiri nimekumbuka sasa kuna siku yayo tuindona gutistire ciathi kurorwo kona kahatire ona hau atire gatia akagwire akoria githomo kiria gikuo tha ici it's so much confused. Yes. You don't know what tomorrow holds. Hari ciana iria cie thukuru tha ici togeke atia ari cucu wa Ndirangu ikara uko nao aya ogwo niguo gukiri mundu ucio muthoni aretwo atia aretwo John Lekakeni Olotua. Lekakeni. Yes. Wathoma ritwa riu wega Lekakeni Olotua niguo aretwo tukurimenya ari turi mwita atia riu Lekakeni ndio ihutho na gukira Olotua kama rito macio no magikuyu Lekakeni uwe uko iguru tukimuleke haya asante sana.